Gwa Kameme TV nĩ thaa ithatũ na ngĩkwĩraga maya nĩ marĩa mathaa tũkorwo tũkĩnyihia hamwe nawe tũgacokia ngatho ona ningĩ tũgagĩkena nĩ tondũ kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nĩ gĩakorwo kĩahĩtũka na tabarĩra ya kwĩbanga mũno ĩkoragwo yakwa niĩ nawe nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka na tũkĩrora maũndũ marĩa makĩgiĩ mĩciĩ itũ nĩ tondũ nĩ tũgĩkwĩraga gũkũ gwa Kameme atĩ nĩ tũĩ atĩ mũciĩ nĩ kĩo gĩtugĩ na mũthingi wa mũciĩ nĩ ũtũmaga bũrũri witũ wagĩrĩre ona makanitha magĩrĩre ona maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri na thĩinĩ wa studio nĩ ngorwo na atarani tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩ amu ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na ndĩna Pastor Monicah Munga na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna tabarĩra njega na ngĩkũririkania twatigĩrĩire ũhoro wa ũreri na noho tũgũkorwo tũkĩoerera ndarĩkia kũmenya atarani itũ makoretwo mahana atĩa. Pastor Monicah. Yes. Karibu sana. Asante. Niĩ ndĩ mwega mũno na Jesu nĩ akĩmenyereire kũrĩa Gĩtengera Church of Restoration tũrakĩhunjia nĩguo na no tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make na nĩngĩkenete mũno no ndĩkĩrĩ na ngeithi ciaku na cia Bishop kuma mwena ũrĩa wa Meru Maua ndatigĩire waguthũka mwena ũcio na ndĩraguthũkire rĩ weekend no nyumire kuo maraiga Kameme kũu nĩ maramenyita wega maranyita wega mũno kũu twĩna andũ aingĩ mũno na ndĩronire atungatĩri aingĩ mũno marokĩte gĩthomo kĩu nĩ maranjĩraga nĩ marateithĩka mũno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tabarĩra ya kwĩbanga na na shirika ao nĩ mateithĩkĩte mũno in fact ũrore tũkoretwo tũkĩaria wa mũndũ kwa kũigĩra tũmĩthitho twa maũndũ makanjĩra maramaka mũno nĩ maũndũ marĩa maroimbũrĩrwo nĩ ashirika ao matiretĩkio nao no nĩ maragĩkena tondũ kwĩbanga nĩ rarehe mũtũrĩre mwega kũkagĩa na ũgarũrũku ũrĩa gũtarakĩrĩ niĩ ndĩ mwega mũno. Asante, thank you mũno ndakena nĩ gwĩkuona. Yes. Bishop gĩtũgeithie. Niĩ ndĩ mwega ndakũgeithia mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ na tũkoragwo tũkenete mũno hwainĩ tũgĩũka gũkwarĩria na nĩgetha tũtikwaragĩria atĩ tondũ ndũĩ tũkwaragĩria tondũ ũhoro wa Ngai ugaga atĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkagĩra mataro agũaga o rĩmwe na rĩu ũngĩtarwo rĩ mũndũ nĩ amenyaga harĩa angĩkinya gũthũke rĩu nĩ ndagĩkũgeithia na ithuĩ tũrĩega na kanitha wa CFF nĩ tũkeneire Mwathani nĩguo alright na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩ njiguĩte ona nĩ thiangĩte mũno ngakĩigua andũ makiuga nĩ marakenera tabarĩra ya kwĩbanga na magakorwo makĩruta maũndũ maingĩ mũno na makĩria rĩrĩa motigire mwatwĩra atĩ mũciari wa mũtumia arutaga mwana kĩrĩra na mũciari wa mũthuri arutaga mwana watho na ngakĩigua andũ aingĩ mũno magĩkenera ũhoro ũyũ na tũtiĩtiri handetwo ĩno ya ũreri na ihenya nĩ tondũ nĩ ndetwo ĩkĩrĩ njarie mũno na tũgũcokereria o harĩa twaragia ũhoro wa mwana wa mwaka ũmwe nginya mĩaka 10 na tũgagĩkorwo tuonete rĩu ningĩ gĩkĩro kĩu mathĩna makuo no aciari magakorwo magĩtarĩka na njĩra njega mũno mũthenya wa ũmũthĩ Bishop na wa Munga no nyende tũkorwo tũkĩaria mũno maũndũ ma mwana wa rĩu teenager tũmetaga teenager ha mwana twakinya hĩndĩ ĩrĩa ya adolescence mwana ũcio tũkorwo tũkĩmũteithia na tũkĩra aciari mwana ũyũ nake egũkorwo ahana atĩa nĩ tondũ rĩngĩ kũrĩa mĩciĩ nĩ kũgĩaga thĩna kana gakanjia behave kaũndũ keho tũkorwo tũgĩtarĩrĩria mwĩroreri nĩgetha akĩmenye mwana wa teenager rĩ agĩrĩirwo nĩ kũrerwo na njĩra hana atĩa kana agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa na tũkwanjĩria hau wa Munga nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na tũirĩtu na ino nyende gũkĩmenya teenager nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩa Gĩkũyũ kĩega tũkorwo tũkĩhũthĩra Bishop teenager rĩ teenager tene twametaga rika rĩrĩkũ Bishop acio nĩ andũ ethĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ na njĩra nĩ mũndũ mwĩthĩ plural nĩ mũndũ mwĩthĩ ti mwana nĩ mũndũ mwĩthĩ ngĩigua gĩtwa rĩtwa mũndũ rĩu ti mwana nĩ mũndũ na rĩu tuona nĩ tũraguthũka mũno thikũ ici amu tũrarĩ na kĩci ya kana karagĩa nda nginya mĩaka mĩnini wakĩona rĩu koguo andũ tuona tũragimara mũno ndikana tondũ wa mĩrĩre kwĩna mĩrĩre ĩkuo na ugakorera mwana ũcio nĩ aragĩa na ũrugarĩ tene mũno akahiũha tene matumbĩ make makahiũha tene na o ũguo arahiũha tene noguo okorwo nĩ mũciari agĩrĩire nĩ kũhiũhania nake tondũ rĩu ũguo nĩ ngoretwo ngĩcemania kana ngĩigua aciari makĩaria akaigua akiuga atĩrĩrĩ niĩ mwanake wakwa ndĩrathiaga kũmũrora cukuru rĩu erĩgĩte kũnjĩra ndigacoke gũthiĩ ndigacoke gũthiĩ kũmũrora na akorwo nĩ ngwenda athiĩ akarorwo ndũme mwarĩ wa nyina niĩ ndigacoke gũthiĩ kũmũrora rĩu ona atuĩra ngia nĩkĩ ũkaigua mwana ũcio aroiga atĩ nĩ araconoka nĩ ũndũ ũrĩa nyina arathiĩ ahana
rathia hana atierekaniriirio ro uguo ukona riu wakorera mwana ucio ni akorwo na kiundu kingi hena maundu mangi arathoma hena aciari angi arona magicenjia na ni arenda nake nyina akorwo agicenjia uguo gwenda kuga uria ukugite mwana uyu ni arenda kurorwo na njira nene muno na gukorwo akioywo na umenyereri munene muno tondu ha niho mwana oragira kana akatwikira mundu kuri ha niho athiaga agacemania na andu anyui a drug akanyua ha niho acemanagia na mundu munyui wa njohi akanyua tondu ni akorana na andu angi aria riu mari akinyirira kirika giake koguo nake muciari ni ngucene twaritie oro ucio na no gucoka njuge muciari mwana egukinyia hau ngirumira nginya cigociaririo ni bishop egukinya rika riu riretwo ria teens kana ria teenager ndathagwo na Njuguma ni guikario ikaragio thi ukamutua murata waku ukamwariria tarata ukimuonithagia maundu maria mekuo utekumuhitha ukimwiraga wona wagera haha ni ukugwa irima wona wagera haha ni uguteithika akimwonagia ihinda-ini riri ria teenager ri tondu akiri cukuru ri mwana ucio ri meciria make mothe agirire ni kumaitirira kwi mwarimu agirire ni kumaitirira kwi muciari na kwi Ngai andu atatu nigetha muturire wake ucipwo wega tondu aigua migambo eno engi guku kando ni ekurira hau koguo nduria wi wa bata muno ni muciari akuhiririe mwana na njira nene muno no tige kumuoya ati ta tori uramuoyaga tene ta kana heriko base ya herira to isia wikanagia maundu atia ni arabatara kukuhiririo na njira yaku muno agiteithagio na njira nene muno nigetha muturire wake ndukai guthukira hau niguo Bishop horo wa twana tutu twa miaka 10 na riu ngwcia mwana agikiria miaka 16 riu niga ati onekaga riu ni mugima ha kuma miaka 12 ri mwana uyu aciari mekwendwo nao makimenya ati horo wa ciana ici nigetha magikare nao na njira igwete riu nguga uria ndirona TV itu yandikitwo Njuguma Njega yumaga Ikuriro na gwenda kwira aciari atiriri ati mundu nigetha atuike mundu mugima mwega mundu urahota kwaria mundu urahota gwika maundu make no ukikiririku na njira ira yagireire abataraga gwikirwo mithingi iri na mithingi iyo ngimihitia icokaga gwikirwo ringi muthingi wa mbere wikiragwo kuma mwana aciarwo kana kuma conception kuma mutumia agianda nginya mwana akinya miaka 10 nginya 13 hau uguo niho muthingi wa mbere uthiragira na ndungikirika ringi na muthingi wa mbere wikiragwo ni aciari na andu aria mathiurukiirie mwana muthingi wa keri ri wikiragwo riu kuma miaka 13 nginya miaka 19 miaka 20 most tukiuga ni athiete muno ni 21 muthingi wa keri uhoragira hau no cio riu wikiragwo ni mwana mwenyewe hamwe na society riu uringira ciari ni ati mwana uyu wakinyia miaka 10 ni tuge o teenager ni kuga kuma 13 ni hauga teen 14 15 nikio yetagwo teenager na githungu no ni mundu mwithi na withi thiko ici ni urambiriria tene tondu wa ni ona uguo nguku cirakura na ihenya andu maciria nao marakura na ihenya uguo urona irio cirakurio speed waciria tondu cina chemical yo yacikuria na ihenya ri nawe ugathi ihenya na ikio urona andu a miaka 20 mena mbui ukona mundu munini aroneka tari muthe mukuru no akwira miaka yake ukamaka riu ihenya riu ni riratuma ona mundu agimare na ihenya kuri uri agireire na ona mundu agimarite mwiri ti ati na thiini ni mugimaru na thiini no mwana na riu koguo ona mundu tocio angihika ukona ni kwahitana tondu no mwana ndarakireketie gukura riu uria wa muhikia ri amureraga akure akinyanire na akarera kana kare aciara riu mathina maingi koguo muciari agirirwo mbere ni kumenya ati mwana uyu ni ambiriria gukinya miaka 10 11 13 guthi na mbere riu mwana uyu ni ambiriria kuona tene ndaronaga thina wa kwao ni ambiriria kuona mwana uyu ni ahotaga guthima ithe akamenya ohigite nginya ha na ambiririe gukigira ha mwana uyu akahota guthima nyina na akamenya ni mutumia wa angimuriti ha riu koguo na kiuria ni uyu uri areka mwana uyu ni akoragwo aikarite thi aga study akamenya kana ithe na nyina ni mendanite to riu ni ambiririe kumenya
mwana ucio riu ni ambiriirie riu kuhota gutuika mundu mugima ko ni arahota kurora kwao akamenya nyina na ithe kana maiguanite kana matiguanite. Riu mwana uyu akinya hau ri ni akoragwo na kindu gikoragwo gigitwo kwenda wiyathi na ti mwana ukoragwo na kiundu kiu ni Ngai watuthondekire uguo ati uria turambiriria kugimara tweherere aciari nigetha tugimare. Riu kiundu kiu kiambiriria aciari ni maturagwo muno tondu mundu ona mwana ni ambiriria kumweherera, mwana ni ambiriria gukupusa ukaga kumnyita ni Ngai wikirite kiundu kiu nigetha mwana uyu akweherere ukirere yangi. Riu nake muciari aguthukagira mwana ukageria gucokia nake mwana akageria gukweherera. Bara iyo niyo etagwo bara ya teenager kana adolescent. Hau niho riu turwaga na aciari tondu we wathora kwira ehera nake muciari ararigwo urehera atia mwana agakucia. Riu twagucania uguo gakora na niho ni nginyaga hau gathomera andu kiugo reke ndimathomere Akolosai 3:21 irauga atiriri na inywe maitheri mutikarakaragie ciana cianyu itikae gukua ngoro. Haha niho riu muciari ageragio kurakaria mwana tondu mwana etagwo mwana tene mundu etagwo mwana nginya miaka 30 riu ni nginya miaka 10 ona ngeta muiritu wa 16 mwana ni ukuona ni mukurehanira thina. Riu ri haha niho riu muciari arakaragia mwana atekumenya tondu mwana agirirwo tondu ni arehera hari weri umuteithie kweherana na kehere na speed ehere kahora no warwa nake eheraga na speed koguo ekwambiriria kunywa indo cia andu agima akagucia thigara ya andu agima tondu riu niona ni uramugiria koguo akehera na speed endaga guthima thimo ehere kahora ukamwira ni ndi understand tondu mbere na ni gwenda kuga maundu meri tu itana kihe pastor witu na akiarie mbere ni ati hari ciiga cia mwana ciambagiriria kuruta wira akinya hau na cituire cikomete ciambiriria kuruta wira ri ni cithogothaga chemical ciake ciothe cigathogotha hakiri cigathothaku na cikamwira wi munene riu wi mundu mugima nduri mwana riu ambiriria guthogothwo guo ri nawe umuthogothe ri mwana uyu no eite kana no anywe bangi kana no anywe thigara kana no anywe njohi kana no arwe nawe bara. Koguo riu mundu enda gwakinya haha ukambiriria kumenya mwana uyu ingiendaga na itekwenda ni ambiriria gwithondeka uthiini wa thi na tondu ni ambiriria gwithondeka ndimenyerere ndikamurakarie tondu already ni muthogothe ni ciiga ici ciake ciragimara na muiritu ni athogothagwo muno gukira mundurume tukura mwana wa kairitu bishop wa Munga ndirenda turore kana ga kairitu toguo bishop aragitwira kana ga kairitu ri tuguikara atia nako wega tondu mwana wa kairitu na wa kahi makinya teenager ni matiganaga kairitu ni gacenjagia maundu mako na kamwana gagacenjia maundu mako kana ga kairitu na niho thiku ici turona ati turitu onaga miaka 16 na twi secondary ukona kana gaka ni kanjirie riu kuingira ndugu-ini ni tukionete bururi-ini ona nyumba citu cia mohoro twana tuni ukona ni tugiire ndugu na thuri anene mwana uyu nigetha atimwo aciari magirwo ni gukurira muno mwana wa muiritu tondu gwenda wari oro wa mwana wa muiritu kumia tene ona riria twareragwo amenyagirirwo ta itumbi ona itumbi amenyagirirwo ta itumbi tondu itumbi ringiuma moko-ini maku ribacanethi uhoro wa itumbi riu ni wehera na nikio tukwenda kwariria ciari muthenya wa umuthi tumere atige kuranwo na mwana ucio wa kairitu ende kumenya maundu maria aragerera mwana ucio ungimukwiriria wende kumenya maundu maria aragerera ni ukugia na kanyo nawe ga kumutara na kumuonia ungirora na guku ni wehingica tondu uria kwari tene kana gaka iretu uria gataragwo gakerwo ati riu nona no akinya miaka eno ino ima tuthundo githurie wambiririe kwihariria gutuika mutumia na ni tondu wa kwihariria gutuika mutumia ri nduthakaga na mundu wa muthemba uyu wambaga uga concentrate na muturire waku ukaushipira tondu wathukira ni ukuthukia ugagikariria na njira ya gukonia atiriri onawe ni urona ni kagima
ni urona ni mugima tondu kairetu kau reke ngwire uguo uraigua bicobu agitwira ati kaiguaga ni karacogothwo ni ciega ona gatanorete igatari kanoru na ni riu tuiretu tugakoragwo gegaceke kagiti uguo ungiona mukinyire wake kaigua nginya na guku thutha ge kanene karaigua ge kagima riu nawe ungiambiriria kumuoya we nyina ati ni mwana ndungihota gukinyira ngoro yake na ni arithiaga gucaria mathiaga maundu-ini mau ni undu aracaria mundu ungimuthikiriria aracaria mundu ungimoya matu make na riu athi uguo arora ngoguo ri wakorera ati mundu murume ri ni ahotaga kuhe mundu wa attention akamu attention amuthikiririe aigue uria arenda kwirwo ahorerio ngoro yake kuguo wi muciari ri nduyuri ithenya riu nduoya ithenya ria kuhe mwana waku kamweke aiturure ngoro yaku hari we aiturure meciria make hari we nigetha nawe hote kumwira atiriri mundu angigerera gacira gaka ri ni oraga mundu angigerera njira eno ri muturire wake ni uthukaga tondu riu nikio kiratuma wani atiriri kana gaka ni undu wakwa gucokio na muciiri na ni undu wakwa gukinyirwo maundu maria karagerera ri ni kana karaciara karia kangi wacoka ukona tariu ni kuri tuanjaritie natuo kuma indi no twambiriria kwari uguo kona ni mararehwo ni aciari ao ukaigua kinjira ati na ndingienda wire mami uguo ngakimuria niki gutuma njae kwira mami ena tuthiri twake ukaigua kinjira ati ndingienda wire mami ngamuria niki tondu mami ndari understanding koguo muciari wa mutumia ni agire no gukorwo na understanding ya iguru na he kindu kimwe tutagiriire ni kuriganirwo ona wake anagoro uguo wakire ogatine jaka wahitukirio ro hau muheteri uria wahitagwo naguo ri akire uguo agirire ni kuhita kairetu kau gaku naguo na tutiahitagwo na uru tutiahitagwo na bara wakinya karika kau ndwahitagwo na bara wahitagwo na konia na kai mwari wangania ni waciaritwo wi muthakai nduri mwega no umenye atiriri ni kuri na mahuru mange mena guku bara metereire kunina uthaka uyu waku riu muciari agakurutia hau uria ukwaragiria agakuruta mbeo cia kwitanga cia kwionoha no ndanoka akwirite atiriri cera ugi ni ndona uria weinia muno ni ugucemania na thi warega kuigua nyugucemania na thi ndunamutara na ndunamuteithia anikio kwina maundu angi ukanjire na ndegukwira na akangania akanja ndukareka mami amenye uyu tondu mami amenye uyu ndekuhota kundeithia nitukurwa turirwaga utuko na muthenya mwana ucio wa kairetu akinya hau tikumwira ni arenda kwiganania nawe tikwambiriria kuona getha tumaguta twaku kana akienda tumaguta turia kana twagoro twakununga wega umenye muiretu ucio ni acogothwo ni ugima na to ni acogothwo ni ugima nawe ni wira waku wa kurengahia iria ingituma ugima ucio umunuhe na muturire wake tuike wa maithori tondu hari aririra ri tohorikirira wi muciari niguo bishop ni nyonete ciana nyingi muno irathuka riu na cirathuka ni riri ni thukuru ira mwana atwarirwo ni muciari wake na muno secondary ugakora aciari matinarora kuria maratwara ciana na kuria thukuru-ini ri ugakora gwi cukuru cikire na tumaganu tutiganite mwana kuria athie agatuika kindu gitari kiria muciari angiendire haha gutua matua ma kuria mwana eguthie thukuru ungienda kwira aciari atia riu uri ngienda kuga ni atiriri muciari mbere angimenya mwana ni akinyia miaka ya kugeria gwetha uria kwiyatha kana kwenda yani mwana anyitagwo ni kiroho gia gutwiria maundu koguo ndugothe ukimwira akoragwo atwiritie na ni ukuona mwanake ni arehingira nyumba akahinga gacuhi na akarega kureka andu maingire to riu ni hindi ari utwiria-ini ona ni hindi aratwiria mwiri wake akanyita mwiri kokoragwo hana atia kai hana atia akerora riu hindi iyo nirio mwana akoragwo akimenya ithe ugi ukinyite ha na nyina akinyetie ha ugi riu ri ukona ndarenda guguthikiriria uhoro-ini wa matua ma cukuru to ni aguthimire tene na kimenya ndui riu koguo no kimwira ndirenda uthie thukuru kuna ni akoragwo akimenya nduramenya no riu ri nawe ndungitikira nduramenya to niwe uramenya makiria na ha niho hendagwo ati hathikaniririo kihoto hari undu twakiugire hindi wengi ta riu ni ndiraria muno horo wa kamwana kamwana uria gatua ri no ukore ndungihota gukagarura
na wakagarura nĩ gũkũgĩa na thĩna tondũ to ũrĩa ndauga hau kabere-rĩ mwana akoragwo agĩetha kĩndũ gĩtagwo wĩyathi independence na mwana agetha wĩyathi ti we ũretha nĩ nature nĩ ũrĩa tũmbĩtwo nĩyo ĩratũma ethe wĩyathi ũcio no one wĩyathi ũcio na haro kana auone na thayũ na nĩ mũciari ũgũtua itua na rĩu haha tondũ nĩ twakinya he cukuru to mĩaka ĩyo nĩ ya cukuru mwana no mwĩre thiĩ ũthomere ũwakiri nake akwĩre niĩ ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ rĩu hau nĩho mũndũ emenyagĩrĩra ndakae gũte mwana tene na tene tondũ mwana ũcio kĩrĩa egwĩka nĩ gũkweherera kana athiĩ gũthoma-rĩ ũgakora nĩ acenjeirie na kũu na nĩ ũgũtũra mũhĩtanĩtie tene andũ mendaga gũikara thĩ makarĩa kĩhoto na ndĩraria ũguo tondũ ndĩna ciana cikĩrĩte hau na nĩ njũĩ ciakinya hau ũrĩa tweranire niĩ ndacirie ndĩrenda cihunjie iria ingĩ ngĩciĩra we ndĩrenda wĩke ũna nao-rĩ magĩũka makĩnjĩra rĩu ũrĩa ũraugire-rĩ ingĩhota gwĩka koguo nĩ njũĩ ruo rũrĩa mũciari aiguaga na ũngĩkorwo ũtarĩ mũciari mũũgĩ haha nĩho mũndũ arumagĩra mwana tondũ nĩ waga kũmenya rĩu ti mwana ũraria nake ũraria na mũndũ mũgima na hihi nĩ akonsultete andũ ta 10 koguo agĩũka harĩ we araria arĩ andũ 10 no we ũrona mwana waku arĩ wiki na rĩngĩ nĩ arĩtie haha akamenya na rĩu hatigarĩte gũkũiguithia rĩu haha nĩho hendaga mũciari na mũno mũndũrũme nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ kamwana na kana rĩngĩ nĩ single mother wakinyia kana hau ndeto ta ici tũraria andũ arĩa makinyĩtie twana hau teenager-inĩ-rĩ nĩ maramenya ti gũthaka tũrathaka nĩ maramenya haha nĩ horu mũndũ utakinyĩtie hau nĩ ekuona ta hea no ciana ciatuĩka teenager ta ithuĩ tũrĩ ahunjia na mwana atuĩka teenager nĩ egũkwĩra ndigũthiĩ kanitha nĩ ngwenda kwamba gũtuĩria mwana ũyũ ũngĩ ũkoragwo hana atĩ rĩu nĩ ũngĩcuci haro nĩ mũkuonana ta rĩu harĩ mũthuri wacucire haro akĩra imwana ciake nĩ tondora nĩ mwetu arũme tũkuonana agĩkĩambĩrĩria haro nacio rĩu nacio tondũ nĩ ciana njũgĩ ciakĩmũthondekeire mĩtego ya thitima gũkũ nyũmba na nĩ yamũgũthire mũno mũthuri ũcio tondũ we nĩ egũkĩmahũra ngundi na to thitima megũconnect agĩthiĩ gwĩkĩra cuci-rĩ ũcio mũthee igũrũ rĩu maũndũ maya ti mega tondũ andũ aya nĩ agima ti ciana koguo kamwana ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kambagĩrĩria gwetha wĩyathi na wĩyathi ũcio gakararagia ithe ũrĩa wothe ekuga gũgũkararia ti kuga mwana waku nĩ kĩongo kĩũmũ nĩ kuga mwana waku nĩ akinya teenager nĩkĩo aragũkararia ona ũngĩmwĩra nĩ ũrangararia auga ndiragũkararia nĩ kwaria koguo aragũkararia tondũ nĩ agima rĩu nake endaga gũikario thĩ ũkaria nake kahora na ta ũrĩa tugire na hau mbere rĩrĩa twarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ maathani maheagwo nĩ mũndũrũme mũndũ ndaheanaga maathani kĩa hinya aheanaga maathani na kĩhoto ũngĩonia mwana waku kĩhoto nĩ anyitaga no ũngiuga nĩ ni thoguo nĩ waigua atĩ ndauga nĩ niĩ ũ kuma hau nake nĩ egũkuonia nĩwe na nĩ mũkĩũĩ kwĩragwo ngima yumaga kĩ koguo o ũguo mũthee arĩ mũkari-rĩ naguo mũtu ũyũ na nyo ngima ĩno nĩ ngari mũno na no mũrũe mũno nyũmba choices rĩ kana matua ma mũndũ ta rĩu rĩ he hĩndĩ aciari mendaga kwendithia mwana ĩkwendi wa Munga makenda kwendithia mwana ũndũ ũngĩhota gũtara atĩ aciari ũhoro wa kwendithia mwana we nĩ ũndũ ũcio ũrenda ũkũhota atĩ kwĩra aciari mwana ekwenda atĩ tondũ he matua ũngĩkĩona ningĩ mwana ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũgĩtua wa mbere mũciari nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya kwĩ maũndũ tangĩambĩrĩria igũrũ he maũndũ tangĩambĩrĩria na kũrĩa igũrũ maũndũ ma gũthondeka mũtũrĩre wa mwana waku mothe mambagĩrĩrio harĩa thĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũratwarana ikinya gwa ikinya na ndĩkoragĩrĩra atĩrĩrĩ ona arimũ makinyaga andũ eho makera ciana atĩrĩrĩ wakũra ũgatuĩka kĩ wendaga ũgatuĩka kĩ wakũra wakĩigua koigĩte when I grow up ngatuĩka ta mũtarani ũgwĩtwo nĩguo agagĩtarĩria mũciari nawe handũ ha kuma na bara ũkĩte wĩrĩte mwana nĩwarĩkia form 4 kamũiria kĩgeranio kĩu kiume ingĩra driving na kĩũndũ kĩu gĩtirĩ thĩinĩ wake mwana ũcio tondũ nĩ arathomaga-rĩ na nĩ ekũona maũndũ areciragia angĩka-rĩ mwana nĩ ikaragio thĩ akoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrathomire-rĩ na mũndũ nĩ eragwo acagũre maũndũ marĩa ekwenda gwĩka-rĩ nĩ ũcagũrĩte nĩ atĩa ũraigua ũngĩenda gwĩka
o support undu ucio wake arenda gwika tondu he kindu kimwe wana wa mwira thie ageke maundu maria we urona tari mumega ni aguthie ta mwanake wiho wirigite guthoma na agithoma we indo iria nyine ndaga thome agithoma arikia guthoma agicoka agithie na kigirirwo degree yamo agicoka agikira maratathi ayuka akinengera nyina kimwira githomo giaku giki riu kiathia giki ndirakurikirie na riu ni giakwa na ni riu ni ndirenda guthoma giakwa mwana ucio nona ni athomire tondu ni watho riu ni wamutera time na ringi undu ucio ni angiawika wega muno riu gutire bata wa gwetera mwana agucokerie maratathi muikarie thi tondu ni mwana waku tiga kumutwira matua umwira ati niguo ndirona ari wega ikona na niku niguo guthie noguo niguo gwika uguo niguo ndoiga ni utorerwo ni bishop tiga kuguthira mwana githuri umwira nie ni nie na ni moigwa nie ni nie ndoiga ni kurabatarania muturire wa mwana gucipa ri nigetha ugatuika wi mugue mugiri wa ukuhurira thuri ni ukubatarania ukorwo na ugi wa iguru muno na nikio Ngai aheanaga muciari wa mundurume na akayana muciari wa mutumia nigetha mbogo eno ikombanirwo ni andu eri tondu o toguo raigua mwana waka yakinyaga handu agakararia ithe maundu maria mothe na akona mundu wi thutha muno na mundu hitukitwo ni mahinda noguo ona kana gaka gaikairitu karoraga nyina oguo kwanja maroraga fani muno muiretu aroraga nyina oguo akamurora oguo ritho rikaroria iguru akamurora nginya kiratu akamuithirania akarigwo mutumia ni urimu anako okire kunjigirira ugakorera utangiuthira ugi uria Ngai akuhete na ugi uria Ngai akuhete ti wa kuforcagi maundu ugi uria Ngai akuhete ni wa kurutĩria mundu kabere umuikarie thi umwe riu no nginya ucipe muturire waku ni urarikirie guthoma njira kiria kingi urenda gwika tondu nawe ri ona wi muciari ri ungiuka wigirwo kiwira utangihota kuruta ri ndungihota kuruta na arutia wira ni mathire ri kiwira kiu githe gitiagithuka koguo ona mwana uyu ungimunengera kiria atarenda future yake ni wa mithogothania tondu akoigaga nie muturire wakwa wathukirio ni mami nie muturire wakwa wathukirio ni baba tondu ndetikirire kuhe kanya gagucagura kiria nie ndirenda koguo ni wega muno ona ko wina kioneki giaku ni wagirire ni kumwira njira giaku ona gutuika nie ndironaga ta ungikona tondu na no mwire kindu acenjie meciria no ndukamwire na bunjo umwire nie ndironaga wagirire ni gwikona no kungikorwo uguo niguo wona ari wega ri ni ngugu support na agiriki uguo ri no hatari ngiguka ukwira thutha-ini atiriri ikona ni gwikona kigo kiria wanjirire ri ni guthie nakio naki ni guthie nakio na mbere niguo riu thiku ici bishop nyonaga atiriri tene waimaga mugunda ukiuma mugunda ni uthire ruwi ukiuma ruwi ni uthire nguo-ini no thiku ici ri ni kwagire na kuhuruka kuingi ciana iturutaga mawira maria na koguo ciana igekora cia indo muno igekora cikiingira maundu-ini maria megutuma matuike prone kana mekumathukia ugera guga ati uhoro tocio bishop thiku ici ni gutire mawira mucii na ciana riu uria ingenda kuga ni ati ni undu uria idleness ingihite ri nikio ciana ciurire thimu-ini na internet-ini na maundu mangi na ndungigiria uguo to niguo riu thi iyo ni yothe ithuĩ thĩ itũ yarĩ kũrĩma gũthiĩ gũtwara ng'ombe rũĩ gũthiĩ kũgĩra kĩ gũtua thara thĩ yao rĩu nĩ tũtambu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na rĩu ũrĩa ingĩenda kuga harĩ aciari nĩ atĩ ciana ndũgakene tu o gũcitiga nyũmba atĩ ũkauga atĩ ciana ciĩ nyũmba kana ũcihe o gũthaka kũrĩa nja ũkauga no gũthaka mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana ciake cireka atĩa especially ciakinya mĩaka ĩno tondũ gũtirĩ ithako rĩa mũirĩtu wa mĩaka 13 gũthiĩ na mbere acio nĩ atumia na no athiĩ gũthaka na hau akũrehere ũhoro ũtarĩ waigua na nĩ tũiguaga twana tũrĩa tũranyitwo na hinya tũirĩtu kaingĩ gakoragwo gagĩthaka no nĩ kanene gwĩ tũrĩa tũngĩ gakoywo nĩ mũndũ ũcio mwaganu na gakahenererio ũndũ ũrĩa haha tũngiuga nĩ atĩ aciari matikae kuona ta marĩ agima mũno
mariganirwo ati ciana ni ciendaga kuonwo ni atia cireka hindi ria ciea indo ndugetikire mwana waku akire nyumba muthenya mugima ni wagirwo ni gutuika interested ni kiareka no tiga kuga mwana wakwa ni ahorerie tari wana ndari arauma ndagakorwo hari indo areka na ningi ni undu uria kwina internet na maundu mangi ciana riu ni ciraraniria na andu aria me kunene koguo no akorwo ari nyumba no ni oire father figure ongi father figure ni kuga muhiano wa ithe ni oire mundurume ongi uhana uria angenda ithe ahane niwe maragia na no we nduramenya koguo ni undu wi bata muno airetu kwenda kumenya mekaga atia ta riu tene ni ndonaga muciari aingira atuikaragia thi watinda ugika atia we watinda ugika atia tutiamenyaga ni ureri mwega mareka no ni ureri mwega thiku ici muthuri aingiraga nogete agathia komete ona mari oku andu ti arwaru ri agathia komete riu ciana icio riria agathi tukamenye ni cihitagia oke aciire mwikaga citikaga muigwe to ni mucerere niguo angeingirire maundu mao tene ndagirwo ni kuingira macereirwo koguo riu ri ingi advice ya ciari ni ati ndukarekererie ciana ciaku to mwana ungimurekereria no aga guconora tuika interested umenye ni ati areka ona thie hari arathomera wone ni ki arathoma gia na bata na kuona ona nyamu icio ciao ni ki mararora ungiona waingira ciana cihoria indo ciothe o rimwe tikuga ati mekunaga indo njega muno mahoria o rimwe niki giatuma mathituke niguo yeni na hau tugucokereria bishop no guthii na mbere na ndeto ni tondu uhoro wa ciana ni gukenda irorwo muno maundu mari iragika na ngaicokia ngatho mwiroreri witu wa Kameme TV ngai kwira eno ni tabarira ya kwibanga haria turuta maundu maingi muno na makiria ma uria tuguthii na mbere na ukiageria micii itu na miturire itu nigetha maundu maitu makiagirire njitagwo muthoni wa Gacuri twina Bishop Harrison Ng'ang'a na Monicah Munga ndugaithie kuraihu na ungikienda kunjariria namba-ini ya itu ya SMS 2112 na page itu ya Facebook ni hinguku ni nguka giroraga ndumiriri icio ndugagithie kuraihu ni twacokereria mwirori wa Kameme na ngigucokeria ngatho nyingi muno cia mwanya muno tondu wa gugicagura Kameme TV nigetha tukorwo tugitarwo hamwe uhoro wigie micii na muno muthi turaiga ati Njuguma Njega yumaga Ikuriro uhoro wa gutara ciana na gwicionereria njira iria yagirire muno mwana wa kuma miaka 12 guthie nginya miaka 19 niho turi na ngaicokia ngatho muno niwe uranjira wi mitambo-ini ngona andu aingi muno makinjira me mitambo-ini Zakari wa Ndaro kanja ngugeithirie Bishop hamwe na Munga na ciuria nyingi muno ndirorio haha ta mundu gwitwa Sami kuma na Ikuriro anjuria tika kana mwana wa kairitu ni aguo ni gutarwo ni ithe maundu ma thiini ni njui tuko tugicokerio ciuria imwe cianyu na ngacokia ngatho muno thina mbe na kunyandikira ndumiriri kwitukira namba itu ya 2112 na ngacokia ngatho muno na ni ara maratwirorera mutambo-ini wa www.kamemetv.co.ke kuria ruraya tukona mundu gwitwo Kuiket Georges na gakiona ndumiriri yaku ni nguko ngimitamburukia haha na ungikorwo ni ukwenda kwaranĩria na ithuĩ namba citu cia thimu ni ukorwo cikiandikwo hau gicicio-ini giaku nigetha tukorwo tukigua nawe woni waku wigie ndereti iria twi nayo umuthi andu akimahuri thengio muno Bishop hena undu gwitwiraga tutanathie haria tukuragia oro wa mwana na mawira na idleness nigetha tugicoke tukigua wa Munga icokia kiuria kiu ni wega muno riu ri hari maundu ingienda kugweta maria ciana ciikaga ciatigwo ciki mwana ari kurikia kugundura ati ndutindaga nagirira no ri areka ni oyaga ihinda riu gwitwiria thi uri hana na ni ugukora ati mwana ucio thinema iria arona na maundu maria arona ni magacoka marehe thina thutha-ini thiini wa muturire wake haya mwana uyu wakinyia miaka 13 guthie na mbere ri ni ambagiriria gwitwiria mwiri wake uria umbitwo na agakora kundu kumwa kuhutia na araigua wega na agagicapotwo ni TV na internet kuria arona na riu hau niho harehete mehia maria turaigua maingi ma tuiritu tukambiriria kwendana na turia tungi na ugikamenya hari kaundu takau karathie na mbere ugakorwo wi mucerere muno tondu mwana ni ukuonia ni innocent woka agakorwo na ritho ria kuonania ndiri undu njui no muciari mugi ni ambagiriria gutuika inquisitive matindaga atia guku na hau no tukwenda tuge atiriri waganu muingi urehetwo thiini wa mucii urehetwo ni tuiritu twa wira na tumwana twa wira
na ukarehwo ni andu aria marendia kioski hau hakuhi na mucii ciana ciathie ho cikerwo tundu kana cikonio mbica cia pornography mwana akerwo we ni uyu akorekerwo rora haha akonio mwana ucio tonio kirio curiosity yake akafuata guthie gutwiria tundu tu nake muciari to ni mbisi ari wira ni atigire mwana mucii nikio mwana agitigwo mucii ne ndaga gutigirirwo kiroko riu tondu gutinda gukuri watinda ugikatia tondu akinya miaka 21 ndugaruta wira ucio ringi mwana ari gukinya miaka 19 20 21 ndoge mwira kiroko ati ndatigo kiruta ona ne ukuria niki no riu ari miaka eno ya teenager ni nda kuonia ati ni response ni agirwo ni gukora responsible auge ni ati areka na ithe ndikwenda guthugithomera andu hatari iria ciumanaga na maundu mamwe ta ma masturbation ciambagiriria hau cia twana tu no gakora ni mene ana muno hau na hakiri ciao cigakorwo riu cianyita raini iyo citigamerekia ringi ugakora kana ka muiritu na kone kambiriria ta riu tene twana ni twarutagwo toria pastor ugaga twana twatuiritu ni twarutagwo tutikehutie mwiri no riu ni ugukora tondu nduragitindanira nako ni undu wa mbeca nacio ciurire tutengeranirie nacio riu gucoka ningi mucie tengerania na ciana ukanoga tondu watinda ugitengerania na mbeca no ni ingiuga atiriri o uguo watengerania na mbeca ri woka mucie ri tona ene wendire ciana tengerania nacio umenye cireka atia nima haya ugithi hendiria gwakinya kwariria twana tutu agikorwo muri aciari eri tiga kwenda muno kwariria twana we wiki tondu tariu ta mundu rume akeriria tuiritu tumuhithaga maundu mothe tugacoka guthekerera wathie ndari kindu atihia riu twendaga kwaririo nyina ariho nigetha kakorinete urera baba wanyu tondu nyina ni amenya ndikarenda kuhingica ithe na tuo twana twatuhiri tuhenagia nyina kiroko mami wa wakaendio nginya twae tukaga mathi ndanyitwo no korwo mutheu mau ni angianyita riu ndio kana wega ngithomere andu kiugo tondu nginya andu agima na undu no marutaga mitugo eno ya masturbation riera riu ri nyumba ciana cikarihuhia cikaigua kuri riera ciraigua nacio cikagwatwo ni kiundu kiu thina ni ati mwanake ambiriria ndatigaga ekwanjiriria muiritu ambiriria ona ari mutumia wene no ageka uguo riu undu mwega ni atiriri ciana ni ciagirirwo ni kwaga guconokerwo ugaciuria riu uhoro wa masturbation we ugaga atia kana kau muthitukire ni ugukwira ni kambiririe ni keno horo cio karia gatambiriire ni gekwira mitugo yo nie riu ugakiona aciari ni kwenda kumwira ati tiga guconoka kugweta ciugo imwe ta icio tondu ona waconoka cigwaku cirekirwo gwaku nyumba nikuo ni wega kwa guconoka tuthomere hau hari muthuri wekire atiriri thiini wa Bible hari muthuri wari na kimwana na ndakiroraga muno arikirie kumenya ni githukire kiarara na mutumia wake gitanda-ini giake rero kiamenyire kimwana gigitagwo Ruben ahokire muci akiru atiri Ruben endanie na mutumia waku ona maraire hamwe gitanda-ini giaku riu no gukiruma akirumire aikira tuike tuhu ndukanendeke we ohana ta mai nduri buriki tareke thomere andu ibuku ria Arabi ibuku ria Arabi riandikirwo ni undu wa ahunjia ritiandikitwo ni undu wa cirike no riu ithuothe tukoragwo turi o gitahunjia ona muhunjia ngikihunjia ngigua andu aria maikarite thi makiuga ai hau ndanamenya hau kono nao ni matukire ahunjia maikarite thi no tene andu mari akiguto matiari Bible riu andu othe benayo riu ni ukoigua andu makiuga ndaramenya Arabi 15 ri muhari wa 16 ri ni kiugo kiritu muno kiugaga atiriri riria mundurume angiumwo ni hinya wa arume mbego cia mundurume citiumaga ati uikarete thi uguo ciume no nginya cikorwo hari undu weka nigetha ciume na maandiko mekuga ati Ngai nionete hinya wa mundurume ni ukauma akiuga hinya wa mundurume ungiuma no nginya ethambe mwiri wothe na mai na kuma hau ni agia na thahu nginya hwaini uyu ungi ko ne kuga ati mwanake eka masturbation kuma hau nginya hwaini uyu ungi akoragwo na giko thahu ri niguo tumaga demons ciote ku access andu niguo hindi yo mundu athahite ri niguo mahinya ma nduma mamuhutagia koguo ona andu ajari matiagire kwandikirwo ati tondu Ngai nionaga ati acio matithahaga andikagira mundurume Bible na kuothe yandikitwo hi ni kunini muno kwandikitwo ci tondu mundurume
niwe kiongo gya atumia koguo atumia nao nimeritwo maundu maya na koguo riria mutumia onake eka maundu macio ma masturbation ka muiritu ni athaha nginya rucio hwaine hau niho riu ngoma ihitaga kunyitira mundu wako ni urari na hakiri cikoyo wako ni urari na mithiire mega igathukana uri uraroraga atumia makihituka gacinjio kamarora na njira ingi kuma hau ri kiundu kiu weka kia masturbation kihana ta ng'aragu nigetagia irio ri mundu akiheaga na kurora pornography kurora mabica moru kurora atumia gutuiriria andu metoro ni atia mareka koraga mwana aracu atindite gacabini ka murango akiruthiriria ithe na nyina guthiaga ati riu ndeto icio ni kiundu kiu ena nyota arageria na riu ri maundu maya mandikirwo ni undu witu tana hau kianda haugite atiriri ati ona atumia andu anja kana arume mangigia na kiundu ta kiu utuku ni mathaha nginya rucio hwaine mangigia na kio muthenya ni mathaha nginya utuku riu koguo ri ndeto no ti ndeto Ngai atoi taru ndigwire mundu akiuga ati hatire handu handikitwo Bible horo ucio ithe no ti Bible ndathoma ara wi 15 ni ngomba kuya thimu iha bishop nigetha tugicoka tugithie na mbere Kameme TV hello kuhana atia ni kwega muno my brother we kuna witagwo atia ucio munyiri munyiri wa waya thika ni kwega kuku ni kwega biu no weho niguo muno wiyumie ni ngeithiria wa Munga na pastor ageithika ego munyiri wito thimu ndie kana TV yaku iguru muno hello aya no hello wicirio ni agia gathina ka mutambo wa Kameme TV hello aya wa Munga he mundu ukuritie atiriri haha ate kana kaka iretu ni kagwo ni gutarwo ni ithe maundu macio mathiri muno mariku ni Sami kuma na Ikuru ni kagereirwo mwana wa muiretu ri niwe toria ngugite haria kabere akoragwo agicaria mundu uri okumuthikiriria na nona ni magimara ni arona ni aragimara na ni maraiganana na nyina ara ni abatarite ni kwaririo ni ithe maundu ma thiini maundu ni agirire ni kwaririo ni ithe na agirire ithe ni gukorwo wa hakuhi nake ta murata oro nake urenda kuhita ruru rwake rutukae kuingira mai-ini akaragia nake akamuonagia tari uguo ni kuri ndi kuratwikaga indo iria ihuthikaga nigetha mwana angigithie maundu-ini mau ndakae kugianda niguo agakiaririo ni tondu ithe niwe angikorwo ithe niwe maranyitana nake hau horo wa ureri mwana uria maraiguithania na ithe toguo raigua bishop akiuga muina wa muiretu ikaraga uguo akoria ithe kiuria akona kana ithe ni aracanuka iguru ria muturire wake ona ndaracanuka agathia kiria gakara akoiga ndaria na mbuyu na ndiri undu yanyita atiri kindu yanyitithania orona kimwe riu koguo ri mwana uyu ri twera gwatirire tane ni athuri ri he twakoragwa ni athuri aria amarika ma baba baba itu ni ndangianjariirie no ni tumaga thuri rika riake au kagatwira atiriri mwari wa ng'ania kirira ni urathoni agita giciko na akauga gicakuri ni giki ni gicakuri akamanwa no guo wambiriria kugia na to hits uguo mwari wa ng'ania wambiriria kumia gathura kega nima wona wathaka na andu mombitwo ta ithui ni ukuona thina thiini wa muturire-ini waku koguo ri tondu mwana uyu ni araigua ni arona ithe niwe wa hakuhi nake ri kiria kingigirio mwaririe na ni mwana waku niki ketwambe tuwere wi haha wa Munga witu tugithie na mbere wa Kameme TV hello mwana ni wasuli ndi haha brother ni ngura wa thikosio karibu sana ithiria bi safari sa minyaga na ndageithika na wa Munga ndageithika muno ndageithika ntuthiite wega so ni njega twambaniriirie kana tugithiite wega nikuo mina nikoragia atiri haha hegie mirerere-ini ri ni nyonaga ta guri tugithoma ri tugithoma nonaga ringi mwana ni munegeni muno no riria akurire ri mundu atuikire MC kana muini ngari atiri riu matungikuanaga atia ringi tugakihura mwana ringi ni kiheo gi thiini wake riu kirambiriria kimenyekaga uguo ringi ugecuga kahinda ni mandahura mwana wako kumbe ni kiheo ari nakio nima
au na tũngĩkanga nĩgetha tũgakũrana. Kĩũria kĩa mwanya mũno ngũrani, thengio mũno thiĩ na mbere na gũikara hau mĩtambo-inĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokia. Asante na ũngeithanĩrie Thika. Gwa Kameme TV, hello. Gwa Kameme, nĩndageithania gwa Kameme TV. Yes my sister, wĩkũ? Ndĩmwea Karira. Wĩtagwo atĩa? Ngurubani. Nĩtũrakũnyita wega ĩ? Kĩũria gĩaku kĩhana atĩa kana ũkwenda gũcangĩra ndereti ĩno atĩa? Gũtirĩ na ũru ũnyihu wa maĩ ma kũrĩma mũcere noguo mũingĩ mũno. Ĩguo. Abai nĩkangaia kũya mbura mũno ũcio. Aya, asante sana. Ngwĩciria ndeto ya maĩ Mwea nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo wega. Gwa Kameme TV, hello. Wamuka hena ũndũ kugaga tũtanagĩ. Ngugaga gũtirĩ mũhaka wa mwana na ithe wa atĩ kũmũtara atĩ ũmũimekĩrĩra, tondũ angĩkorwo ndarahota kũnyita kĩrĩra kĩega he nyina na we nĩwe ena freedom nawe mwĩre ciugo iria cikũmũteithia. Angĩkorwo nĩ waigua wĩ ithe ta arakũritũhĩra mũno rĩ, akĩrĩ na andũ akĩrĩ na kaũndũ ũngĩthondeka kamwana ũcio kũmwĩra nĩ ngwenda tũgathiĩ kũrĩa hana na nĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa tũgacemania nake. Athuri arĩa marĩ thoni tene ũguo Bishop aroiga nĩ kũrĩ atungatĩri makoragwo na thoni mataragia maũndũ maya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ rĩ, na nĩ magĩrĩire nĩ kwaragio rĩ, aunjia makĩigue tũkiuga ũguo rĩ, nĩgetha andũ magecokagĩra. Athuri acio marĩ thoni rĩ, wakoragĩrĩra nĩ engage mũirĩtu wake na mũthuri mũrikawe, tondũ nĩ mũrikawe ndangĩthũkia mwana wake. Na nĩkĩo gĩatũmaga wĩigue atĩrĩrĩ, he mũthuri warehe njohi kũndũ oiga niĩ ndarehe njohi ĩno nĩgetha nduĩke mũrata wa mũirĩtu ũyũ, nĩgetha hotage kũmũkinyĩra mũirĩtu ũcio na nginya akĩendio. Na mũciari nĩ amenyaga, mini mũrata ũyũ nĩ amenyaga ng'ania nĩwe ũkangũra, yani ohithanagia waya nginyanagia mũirĩtu ũrĩa ũkamũria mũthuri ũyũ mũrata nĩ akamenya mũirĩtu ũyũ nĩ orĩtio nĩ ng'ania. Ũguo nĩ kuonania nĩ ageretie kũmũteithia kũrangĩra raini ciake, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩguo Bishop agũkoretwo oiga nĩ tũtige gũkorwo tũgĩteng'erania na maũndũ marĩa matũheaga mbeca mũno, tũgateng'erania namo tũkarega gũteng'erania na ciana citũ, tondũ rĩrĩ no tũthũkũme na rũciũ rwitũ rũgakorwo rwĩna maithori. Ta rĩu tũraragia na kana kangĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndambĩrĩirie masturbation ndĩna mĩaka 4 kana kau, na tondũ ndiakorire baba ndakorire mami, ndaroragĩra kamwanya-inĩ ũrĩa mami areka. Ũguo waigua Bishop akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gĩthaha kĩho gĩkoragwo nyũmba. Mwana ũcio agĩgeciria kũrorera karima-inĩ ũrĩa nyina areka iki-rĩ, kumbe nake nyina nĩ wĩra wa masturbation nĩ areka. Rĩu mwana ũyũ oigaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩaga kuona mami Njaga ũmũthĩ, ndekũmuona Njaga ũmũthĩ, thiaga intaneti-inĩ akarora mũndũ ngetha mũndũ wa nja ũhana mami na ngeka ũrĩa ngwendaga gwĩka. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Koguo nĩ wega gũcaria motaro marĩa mangĩruta ciana ici maũndũ-inĩ maya. Nĩ wega onawe mũciari kũgeragĩrĩria kwĩrigĩrĩria maũndũ mamwe gatiga gũtuĩka so careless na mũtũrĩre waku, tondũ wĩna andũ marakũrora na wĩna andũ ũmũthĩ ti ta hĩndĩ wengi. Ũmũthĩ ciana nĩ cianũku mũno, no igua iragĩa nda na mĩaka 5. Tene gũtirĩ mũndũ ũngĩagĩire nda na mĩaka 5. Ũmũthĩ nĩ maragĩa, tondũ nĩ maũrĩa nginya gũkomagwo, nĩ maũrĩa gũikaragwo, nĩ maũrĩa gwĩkagwo, na mwana ũcio ũgakorera nĩ arabatarania gũthoma nawe we mwenyewe wetue mũndũ, nĩgetha nake mwana ũcio agũtue mũndũ. Ona nĩ hakinyaga kamũira tũthiĩ hau hangĩ, nĩ hakinyaga handũ he ũgakorerera niĩ nĩ njaragia na ngero noko nĩ mũciari ũrĩa single na either nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia, tiga kũrehe mũndũ ũyũ mwana ũyũ nĩ ũramũruta kĩndũ gĩtarĩ kĩega na mũtũrĩre wake nĩ ũgũthũka. Nĩ egũkorwo akĩona ta atarĩ ũru, angĩkorwo mami nĩ arehage ũyũ na akarehe ũyũ, nginya mũtumia ũngĩ ũranjĩraga nĩ mamenanĩte na mwana wake, tondũ mwana wake onaga nyina emwereri akamũkirĩra akoiga ndekũmwarĩria, tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ ararigwo aigaga atĩrĩrĩ, andĩkaga tũmarũa twake akoiga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende mũtũrĩre wakwa different na mami na nĩ enderete wega, no nĩrĩ ũndũ mũna nĩ ndĩramũcukĩra, no nyende gwĩka wega. Wĩ mũciari he maandĩko moigaga thĩinĩ wa 2 Peter 2:15 atĩ wĩkagĩrĩre kĩo kuonanagia
ati we murutithania wira hamwe na Kristo na nduri kaundu ngicukirwo uyu ni wira twaheirwo wa kurera na ni ubatarite kwikirira kio kuonania he maundu tangicukirwo mwana ucio ndakanae gucukita riu reciria muciari angimenya ati we niwe wonirwo ni mwana wake agika maundu mau na mwana ucio agitwika initiated na kiambiriria guthie na mbere angeigua atia thiini wake angigwa ena kironda no ndu atangihota kwiohera thiini wa muturire-ini wake uguo ne tumaundu tutu twikaga muthuri na mutumia tugutuma ciana ikovie tumaundu kana ugakoragira uthiaga ukanyua ugathii ukanyua matoi na kuu ugo karia yundu mwana uyu wakaiye ha mwana uyu wakaire ha ukiraga nyina thie na goko njikiona riu mwana ucio ni uramuthukia meciria make na ni ambiriria kumanagia na hau ni wamwe kibarua ya gwiciria to mathia mageka atia to ni atia guthia na mbere ni wamuthukia na kuma muthenya ucio nduri na mwana ringi niguo ni maundu macio turaria ma masturbation bishop ri ni manjagiriria muno cukuru-ini na ngakirigwa atiri tondu hahe mundu uranjuria kana ni wega mwana wa kuma miaka mwana wa class 7 atwarwo thukuru wa boarding kana mwana munini atwarwo thukuru wa boarding na makiria muno tukona tondu tugikora tugitwirangia maundu maingi uguo ukona ciana ni cirutaga maundu maingi muno no remi ucio wa gukorwo ati mwana ni aenda gwikenia kimwiri ari cukuru na gwako kwina cukuru ona ciuikaine na maundu macio ungienda gutara ati aciari uhoro ucio tondu undu ucio no ndiona ciuria ikiurio cia mathukuru na ciana gukorwo magithomera maundu macio kuu hari undu mwe tuthoma thiini wa kirikaniro nie nyendaga gucokia na kirikaniro tondu riri Ngai agitwandikira ni amenyaga aratwandikira niki tondu Ngai niwe watwikirire ciega ciguaga wega cigika maundu macio na ciega icio ri kiria gitumaga wone ciana cieneana maundu-ini maya muno ta riu ciathie boarding tondu kuu niko cirutagagira gutwika lesbian homosexuality irutaragirwo kuu kunyua bangi gwika atia mitugo yo yothe miuru ciana cirutagira boarding mwana ri endaga kwirwo atanathie cukuru ndukamwire o mataro ma wathie kuu wimenye ndugakige wimenyerere uthome muno iyo ni kashu tondu agithie guthoma mundu ni endaga kwirwo maundu maya maritu na wathie kuu ri hari ciana cikugeria gukuria kana omwekiona ukarora mwana waku maitho kamuria mwana angiuka kwire murare nake muhutanie mwiriri ungika atia no we muciari waconoka ma ugacoka kwirira ugage atiriri ni ma pastor matarutaga wira undu uria ungi tuonaga bateithagia ni ati thiini wa cukuru ni twetagwo kaingi muno tukaririe ciana no thiku ici ni maregaga gwita hunjia tondu makiugaga tutingimenya muhunjia mwega na muru no uhoro wa ma ni ati ciana ciatarwo ni ciacenjagia na hari undu ngwenda kuga wa kirikaniro nie ni nyendaga guthoma kirikaniro tondu nyona kina maundu maingi kingiteithia ati mai ma kuiari mari murio ona irio iria iriagirwo hitho-ini ri cie cama haha harari uhoro wa maundu ma mwiri ta macio ma masturbation to ni mai ma kuia me cama muno me murio na irio iria iriagirwo hitho-ini cie cama nikio urona uhoro wa sex tungiaga kwira ciana citu especially mwana uria ugara gutiga thie cukuru ndwagirirwo ni kureka thio ta mwirite tariu kuri hindi nderire mwana wakwa agithie murimo ngimwira uria murimo guthiaga na ngimwira na kuu athie ri handu ha kuria mwiritu niwe ukurio handu ha na ngimwira na tumwana no tukurie na gikinjirai atia no athie ri ucio niguo ndu uria anjirire wa mbere hari kamwana karanjuririe na ni mwanake riu koguo ri ni twagirwo ni kumenya hari kindu twekirirwo ni mwathani gia kuigua cama na cama ucio ndwagirirwo ni kuiyirwo wagirirwo ni gwetererio nginya ihinda riaguo kana gaku ka uyira ri cama ucio ni riaga kiongo no kana ukaria hakiri ugakora mwana ni ta akigire no ni kiundu kiu aingirire kia masturbation akingirira kiundu kiu gitari kiega undu uri ungi naguo ingienda kuga ni ati riria mwana arathie boarding ri ni endaga guikario the ni muciari tondu kaingi ni tondu uria arenda mbeca nyingi tutindaga inegene riu ni uramenya uria mbeca nyingi ndirahuthira na mwana ndendaga kwirwo ni arahuthirwo tondu ungiruta mwana kumwira ni urateceka ni undu wake ni arigwethera gacira gakugirio teceke ringi ori ukori mwakwire ndigucoka cukuru
riu atangitwo ta riu kuri mwana ugaga ndigũthiĩ cukuru na ndigũthiĩ nyina na ithe makamwĩra nĩ ũgũthiĩ no umire gũkũ akiuga nĩ nguma magakĩmũrehe kanitha-inĩ ũyũ mwana rĩ araugire ndegũthiĩ cukuru na ndegũthiĩ na arauga nĩ icia kuma gwitũ mũciĩ no ndamũria ndamũkinyĩra nĩkĩ kĩratũma ũthũre cukuru ũkaigua maũndũ marĩa ambĩrĩria kwaria rĩ nĩ maũndũ marĩa aciari maregete kũmwĩra akambĩrĩria kuga ũhoro wa lesbianism cukuru akambĩrĩria kuga ũhoro wa homosexual cukuru akambĩrĩria kuga ũhoro wa aciari ũrĩa mataramwenda ta rĩu ũngĩũria tũtineja tũingĩ aciari nĩ makwendete kauga matinyendete kwenda mwana nĩ kũmũthikĩrĩria na gwĩtĩkĩra rĩrĩ we mũciari ũratwĩrorera ndũkone ta wanyiha mũno ũkĩũria mwana we ũrenda gũthomera kĩ mwana nĩwe ũragio mbere no ti mũciari to tiwe ũrathoma nĩ mwana ũrathoma mwana nĩwe ũragio mbere ũkwenda gũthomera kĩ angĩkwĩra ndĩrenda gũthomera ũwakiri nawe wendaga athomere mathabu mwĩre ndũrona mathabu tarĩ mega ũngĩthomera ũndũ wa gĩthomo wendaga kũiguithanio tondũ already mwana ũyũ ndĩreciria nĩ ohĩgĩte gũgũkĩra na nĩ arahota kũmenya subject icio ũrauga kũmũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũhoro wa kĩheo kĩheo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwana rĩ na ngwenda tũtarĩrie ũguo bishop tũgĩcokeria tondũ rero hena ithaa tũkwamba kũrũga rĩa kĩrĩa hau nĩho tũgũka tũkĩaragĩrĩria nĩ tondũ nĩ handũ ngwenda tũrike mũno na njĩra njariĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kwenda tabarĩra ya kwĩbanga tũgĩcokeria bishop nĩ ũgũkorwo tũtarĩrie ũguo kĩũria kĩu kĩorio nĩ mwĩroreri witũ Ngũra wa Thĩka na twĩ haha twĩna pastor Monicah Munga ĩtagwo mũthoni wa Gacuri na ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũracokereria